Itũra rĩa gwa Kĩmori Mũnunga Makwa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩ na mĩciĩ makĩria ma 50 ĩgũmĩirwo nĩ ndutu. Nĩ thĩna ũratũire ũritũhĩire aikari a itũra rĩrĩ makirĩte matigacambe nginyagia rĩrĩa ceceni ya Inooro TV yacerire kuo na kwanĩka thĩna ũyũ. Niĩ ona ndutu ici nĩ imakĩtie tondũ ndimenyaga kũrĩa ciumaga tondũ okorwo nĩ nguo nĩ tũhũraga nĩ tũthambagia nyũmba no ndiramenya kũrĩa ciumĩte. Thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩgũmĩra gũkũ rĩ no maũndũ mau mũkĩte namo ma ndutu na ma ng'aragu na rĩu nĩ twakena mũno mũno. Ndonire Inooro-inĩ magĩgĩkaya ũrĩa andũ ũhoro wa ndutu na gũkĩhũta ona itarĩ na hinya mũnene kĩrĩa ndĩnakĩo ngĩkiuga no nginya njũke ndĩkĩmone nĩkĩo tũgĩũkĩte mũthenya ũyũ. Andũ a wendi mwega nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩa itũra rĩrĩ na magatuga aikari na ndawa cia kũhukia thuya iria irekagia matumbĩ marĩa macokaga gũtuĩka ndutu ona gũtuĩka ti ũteithio wĩtĩkĩrĩtwo o rĩo gũtarĩ na mũng'ethanĩro mũnini. Gwitũ itũra rĩrĩ rĩa Magumu mekuo no nĩ maragirio nĩ andũ ao gũka nĩgetha matikonwo no mena mathĩna no mathĩna mau mao rĩ nĩ kũhithahithwo marahithwo nĩ andũ ao. Acio maramagiria mareherwo ũteithio moe andũ acio matirahota gũteithia andũ acio ona mena thĩna na nĩma mena thĩna no matirahota kũmateithia ona mena thĩna no guoka andũ a kũmateithia rĩ nĩ maragiria mateithio rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ gwakwa nĩkũ gwakwa kwega nĩkũ. Twagĩrĩire tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na hinya ona ithuĩ na kĩrĩa twĩnakĩo na akorwo no kĩndũ kĩnini tũkarora o kĩrĩa mũndũ enakĩo akahota kũhe mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Kũringana na arĩa maheanĩte ũteithio ũyũ kũrĩ na andũ aingĩ maragirĩka no kayũ kao gakaga andũ a gũkahe ũritũ. Andũ mena thĩna biũ biũ no tuona andũ a gũtũteithia rĩ kũratuĩka matigateithio nĩ ũndũ wa atongoria arĩa me gũkũ gwitũ nĩgetha matigacambe no itũra rĩna thĩna no kũratuĩka rĩtirĩ na thĩna. Aikari marenda ona makĩheagwo ndawa ya kũhũrana na ndutu marenda mateithio gũcoka mĩgũnda nĩguo mahote kwĩhũnia. Mahoya thirikari ya kaunti ĩgerie kũgĩa na mĩtũkĩ kũrehera andũ bataraica nĩgetha andũ makĩhote gũkĩhanda mbembe na mboco na indo iria ingĩ ciothe makĩhandaga nĩgetha ihinda rĩgũka mĩeri 3 4 tũrore kana nĩ tũgũkorwo tũhotete gũtoria ng'aragu ĩno ithuĩ enyewe. Kĩrĩro kĩao kĩiguĩkĩte nayo mbu yao ĩgetĩkwo nĩ kuona marakoretwo na mathĩna magũmĩirwo nĩ ng'aragu o ta Akenya arĩa angĩ no marauga thĩna wao ũngĩthira tu korwo thirikari ya kaunti no ĩmahe fertilizer na mbegũ cia kũhanda kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo mbura ĩrĩ gũtheca thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gwa Kĩmori Gatũndũ ya rũgongo njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.